Ũguo ĩkiuga ithuĩ tũgamĩtũngia ũregani angĩkorwo ndĩgagĩkĩmũrĩka mabataro ma Wanjikũ. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria na kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkĩrithĩria hau gabere. Namba nene ya andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gwĩtwara gũkũ bũrũri-inĩ matihotaga gũkorwo makĩgwatĩra itĩ cia magũrũ amu ciendagio na thogora wa igũrũ. Mĩtangĩko ĩyo nĩyo ĩcũngĩrĩirie mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu gũkorwo agĩthundũra itũ cia magũrũ iria ikoretwo igĩteithia mũingĩ na njĩra nene. Mwĩrĩrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Makongeni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu tũracera mũciĩ kwa Martin Wahome ũrĩa wĩmathĩire ngumo o ta ya ndegwa ndũi kumana na ũthundũri wake. Wahome akoretwo agĩthondeka wheelchair irahũthĩra hinya wa thitima iria kaingĩ ituragĩrwo mabũrũri-inĩ ma na nja, na haha tũkenda kũmenya kũrĩa rĩciria rĩrĩ rĩaumanire. Nĩ ngoretwo ngĩona especially andũ a mũno makona disability na ngagĩa na ngoro ĩyo atĩ no nyende gwĩka kaũndũ kaũndũ kangĩtuĩka ga kũmateithia. Ĩtĩkia kana ũrege, indo nyingĩ iria arahũthĩra ũthundũri-inĩ ũyũ ti cia kũgũrwo nja wa bũrũri ta ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩcirĩria, ĩndĩ kĩrĩa arabatara no matigari ma indo itiganĩte. Ũngĩrora mũno hũthĩrĩte indo cia baithikiri, magũrũ macio nĩ ma baithikiri, breki nĩ cia baithikiri, okorwo nĩ gĩtĩ nĩ sponge iria tũhũthagĩra gũthondeka itĩ. Reke njuge kĩndũ kĩrĩa hau ndingĩkorwo gĩtarĩ locally available nĩ the drives, motor na controller. Kuohithania waya, gũtwarithia we mwene nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ambaga gwĩka mbere ya atwarĩire mũgũri nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na gatithio o gothe. Hĩndĩ ĩrĩa wagatindĩka na mbere ĩna ũhoti wa gũthiĩ na mbere, wagatindĩka na thutha ĩgacoka reverse, hĩndĩ ĩrĩa wagatindĩka na mwena ĩgatan kũringana na mwena ũrĩa wagakomia. Kuona Wahome ndaraigithia mbeca nyingĩ wĩra-inĩ ũyũ, wheelchair ciake endagia raithi ũringithanĩtie na thogora wa wheelchair iria ciumaga nja wa bũrũri. A good wheelchair mostly icio imported ĩkostaga kuma 200,000 to 300,000. No wheelchair ĩno yakwa rĩ, nĩ gũkorwo ngoretwo ngĩhũthĩra indo iria twĩnacio gũkũ, nĩ gũkorwo ĩgĩ from 65,000 to around 75,000. Kwĩhotanĩra gwa biacara ĩno nĩ ũma mũiganu atĩ kĩroto kĩa Wahome nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra, ona gũtuĩka atũtarĩirie atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria amu arĩ na kĩoneki kĩngĩ kĩrethugunda meciria-inĩ make. Nĩ ngũkorwo ngĩthondeka wheelchair, na nĩ wheelchair ĩgũkorwo ĩna maũndũ mothe, atĩ ona ĩ barabara ndũngĩkorwo ũkĩhĩngĩcana na ngari, tondũ ĩna gũkorwo nĩ ũrĩa ngari ĩkorwo ĩkĩruta wĩra, ĩna indicator lights, okorwo nĩ breki hĩndĩ ĩrĩa anyita breki nĩ ĩgũkorwo ĩgĩakia matawa, koguo it's very safe ona hĩndĩ ĩrĩa athiĩte nayo barabara na nĩ akũhota gũkorwo akĩruta mawĩra make. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩhũre njeki athundũri ĩta njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, gũtigĩrĩra atĩ Akenya matirehoka o mawĩra ma wabici kũhumba riri mĩtũrĩre yao. Ũrĩa ndingĩũria korwo no tũkorwo tũrĩ economically powered na financially powered, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthondeka wheelchair ici kwa ũingĩ, na and again ona mawĩra nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩ create mawĩra. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya aingĩ nĩ marikĩte kĩharo gũthundũra indo itiganĩte, kĩonereria kĩega atĩ taranda nyingĩ ithiĩte na mbere na gũkomererio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Kũrĩ na mwĩhoko wa rũhonge rwa ũgendi gũkorwo rũkĩyũkĩrĩria rĩngĩ kũrũmĩra kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na gũcũngĩrĩria nginyagia maabitha a kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka kwa gũkorwo makĩrĩhwo mĩcara yao. Harĩ kũhũra njeki rũhonge rũrũ, thirikari nene nĩ ĩheanĩte ngombo ya mũigana wa ciringi birioni 2 iria ikũheanwo kũrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi ta ũrĩa Waithera wa Kĩhara aratũtarĩria. Kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria thirikari kũhinga mĩhaka, ũndũ ũmwe na mũkana wa agendi kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kumana na thabarĩ cia ndege kũhingwo, ũndũ ũcio nĩ wacũngĩrĩirie igũtha inene rũhonge-inĩ rwa ũgendi na gĩkĩro kĩa igũrũ. Rũriĩ-inĩ rwa Masai Mara andũ 2,000 mararĩ hakuhĩ kũrwo nĩ mawĩra mao kuona gũtirarĩ na kĩgĩna gĩa kũmarĩha arĩa nĩ hamwe na maabitha gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka na nĩguo gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwarurumũka. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kũrĩa thirikari ĩheanĩte ngombo ya mũigana wa ciringi birioni 2 nĩguo gũkĩria ũgendi. Through the national stimulus program announced by the president, allocate 3 billion for soft loans to the tourism sector. This money was vested in the Tourism Trust Fund, and therefore investors have now an opportunity to go and borrow some money to kick off their businesses again. Igucĩrĩrio cia agendi iria ikoragwo na nyamũ cia gĩthaka ta rũriĩ rwa Masai Mara, amwe a arĩa makomborete mĩgũnda ya igucĩrĩrio icio onao matiragĩte gũtũngana na mathĩna ngũrani, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie nginyagia kambĩ 49 cia ũgendi rũriĩ-inĩ rũu kũhingwo, ona gũtuĩka rĩu kũrĩ na kamweneni ga kambĩ icio gũcokereria. They receive lease payments every month, and the lease payments were endangered. And finally, the board and the leaders of the Masai Mara conservancies had to agree a way of reducing for purposes of going through this period to 50% of lease fees being paid, which is good for the period. Rũhonge rwa ũgendi nĩ rũmwe rwa rũhonge rũrĩa rũrehagĩra bũrũri ũtonga mũnene, rũkĩrehe ciringi birioni 1.2, no mahũthĩro ma kũramata igucĩrĩrio ici nĩ makĩria ma birioni 5. Na hiyo ni pesa ambayo inatumika kulipa wenye ardhi, kutengeneza barabara, kujenga ile miradi za community na kupeana bursary, kupeana consolation schemes ambazo conservancy wengine wako nayo, na hiyo utaona kwamba ni pesa mingi ambayo inakuja katika uchumi yetu na hasa uchumi ya communities kwa eneo ambazo biashara ina nyingine hazipatikani. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũriĩ rwa Masai Mara Daniel Sopia, igucĩrĩrio iria ikoragwo na nyamũ cia gĩthaka 49 nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra mirioni 120. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩetwo Waithĩra wa Kĩhara. Kwĩragwo ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri, no kwa ihinda ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũritũhĩire arĩmi makĩria kumana na ũcenjia wa rĩera, wagi wa gĩthomo kĩa ũrĩmi, ũndũ ũmwe na thogora mũru wa magetha. No rĩu arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩrakũra wega kũringana na rĩera rĩa matũra mao, muoroto ũrĩ kũrĩma ũrĩmi ũrĩ na ũguni. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ng'ombe wa Maina nĩ acerete kaunti-inĩ cia Narok, Bomet, Baringo na Laikipia akĩmũrĩka ũrĩa ikundi cia arĩmi ikoretwo ikĩgacĩrithia ũrĩmi thĩinĩ wa matũra macio. Kũrĩ mũrĩmi wothe bũrũri-inĩ, muoroto wake wa kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũkoragwo ũrĩ gwetha gĩa kũrĩa o ũndũ ũmwe na kwendia magetha make na mũthia kwĩgwatĩra ciringi. No kwa ihinda ũrĩmi ũkoretwo ũrĩ mũritũ bũrũri-inĩ thutha wa mĩmera ona mahiũ marĩa marĩithagio matũra ngũrani kwaga kũrehera mũrĩmi baida, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩmwe kĩa arĩmi gũtiganĩria ũrĩmi, gũkũ angĩ magĩkuruhania na ũrĩmi na ũrĩithia wa indo ngũrani na iria marĩithagia hau gabere. Nĩguo gũtaũkwo ũrĩa arĩmi makoretwo magĩtiria ũritũ wa ũrĩmi, tũratuma thabarĩ nginyagia kaunti cia Narok, Baringo, Bomet na Laikipia kũrĩa arĩmi makoretwo magĩũka hamwe na kũmba ikundi mwanya cia matũra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũteithanĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi. Kaunti cia Narok na Baringo nĩ kaunti irĩ igweta rĩa ũrĩithia wa mahiũ makĩria ng'ombe, ĩndĩ ũrĩithia ũyũ ũkoretwo hatĩka-inĩ kumana na wagi wa mĩgũnda ya kũrĩithia. Arĩmi mwena wa Murot kaunti ya Narok makĩambĩka ũrĩmi wa mĩmera ta mboga na mboco. Tumeweka hii maragwe, tumeweka nyasi sehemu ingine, na kuku pia tumeweka huko juu ili tupate ku market ama tuweze kupata soko kwa pamoja. Marĩ ta gĩkundi kĩa matũra na kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ arĩmi matanyihĩire 20, arĩmi aya makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wa mboga na mboco, ũrĩmi ũrĩa marauga marĩkĩtie kuona umithio waguo. Thengia ya kũingĩrĩra ũrĩmi wa mĩmera, amwe wa arĩmi mwena ũyũ makoretwo makĩgarũrĩra njĩra cia ũrĩithia wa ng'ombe kũrĩa mũgarũ na hau gabere marĩithagia mahiũ mũtambũrũko-inĩ wa mĩgũnda. Arĩithia aya maingĩrĩire ũrĩmi wa nyeki ya kũhe ng'ombe. Lakini saa hizi tunafuga ya nini pressure hizi nini, kila mtu anang'ang'ania hiyo. Hasa kama mimi sasa nimeanza, nimepata kama 3 hivi ng'ombe ambayo ananisaidia vizuri, napelekaga ng'ombe nini masiwa kwa kula. Nĩ ũrĩmi ũhĩmbĩrĩtio na njĩra nene nĩ arĩithi a ng'ombe kuma mwena wa Eldamaravine kaunti ya Baringo na arĩa marĩkĩtie kũnyihia rũru rwa ng'ombe na ithenya-inĩ rĩu kũingĩrĩra ũrĩithia wa ng'ombe nyinyi cia iria. Nĩ itua marauga rĩcũngĩrĩirio nĩ wagi wa cieni cia kũrĩithia ng'ombe ciao ũndũ ũmwe na mĩaka ya gũtara hathara kũrĩa manorwo nĩ mahiũ mao rĩrĩa kwara. Muoroto wao rĩu ũrĩ ũrĩmi ũrĩ na kĩguni. Na hata ukulima lazima ibadilishwe, tutembee na nyakati. Na nĩguo kũnyitĩrĩra arĩmi arĩa angĩ o ũndũ ũmwe na gũkũria gĩkundi kĩao, arĩmi mwena wa Narok makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa mona kũingĩrĩra ũrĩithi-inĩ wa ngũkũ, rĩrĩa arunao a Baringo makoretwo magĩtambia mbegũ cia nyeki kũrĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ. Ni afadhali kuliko mahindi juu mahindi ukipanda inakaa kwa shamba karibu miezi 8, lakini mboga kuku inakaa ka miezi 6, kuku nakaa nazo ka miezi 6 ama mwaka mmoja. Maũndũ ti ngũrani kaunti-inĩ cia Bomet na Laikipia, arĩmi kaunti-inĩ ici magĩthiĩ na mbere na gũka hamwe na andũ marĩ arĩmi a mbembe mwena wa Bomet rĩu magarũrũkĩte na gũtuĩka arĩmi a ngwacĩ. Tondũ ngwacĩ nĩ ciĩrigagĩrĩria riũa, nĩ itihũragwo nĩ riũa ta mũndũ ũgwĩtwo mbembe, nĩ ciĩtiragĩrĩria riũa. Kwoguo rĩu tukona atĩrĩrĩ, tũgarũrĩre tondũ ona mũmathai ndatũraga harĩa oimĩrĩire. Nĩ ũrĩmi marauga ũrĩkĩtie kũmathara kuma ũtũro wa kwĩhoka ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari, kĩgĩna kuma ngwacĩ-inĩ na mĩrĩo gĩkĩmateithĩrĩria harĩ ũgũri wa irio iria matarĩ. Rĩu nĩ tũhotaga kwĩhe irio na o ũndũ ũmwe na ũguo rĩ, nĩ tũrahota nginya gũteithia arĩa matangĩhota. Kũrĩ arĩmi ya mwena wa Bomet marĩ na mwĩhoko wa kũhingũrwo gwa kĩganda kĩa ũthĩi wa ngwacĩ mwena ũyũ, rĩrĩ nao a Laikipia marehoka kwandandũra thoko yao ya ngwacĩ nginyagia nja ya mĩhaka ya Laikipia. Kũrĩ mĩhang'o yothe ya ũrĩmi na ũrĩithia, maĩ makoragwo marĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ ũgacĩru wa ũrĩmi, na ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩrugũria waki wa ndemu citiganĩte cia ũrĩmi matũũra-inĩ, mũingĩ kuma Lelen, Baringo na Bomet nĩ marĩkĩtie kwĩyenjera ndemu ciao na iria irĩ na utaalamu wa mwanya wa gũtigĩrĩra maĩ matinahoa na ihenya. Tumekuwa tukichota maji hapa, members walikuwa wanachotanga maji hapa, punda yenye wanakuja kuchukua maji hata hawa wanachotewa maji wakunywe kwa hapa. Na rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩthingata mũingĩ kũgarũrĩra ũrĩmi na njĩra cia ũrĩmi, kũrĩ arĩmi aya thirikari rĩu ĩbatiĩ kũmethera thoko ya magetha mao nĩguo kũmathara kuma kũrĩ tũrĩa nĩme. Kwoguo nĩ ingĩũria thirikari ĩtũcarĩrie mĩbango mĩega tũtige kũgĩa broker, tondũ broker ndĩcayagĩra mũrĩmi. Kũringana na ndagĩtarĩ Rafael Kinoti kuma rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa ũrĩmi, harĩ bata arĩmi gũtabanagia ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩmi wa matũũra mao mbere ya maingĩrĩire njĩra o yothe ya ũrĩmi kana ũrĩithia. Because every local community in Kenya is doing something. It's only that they are not doing it optimally. They are doing it in a way that their production is low and sometimes their markets are very hampered. Nĩkĩo na ũrũmwe ũngĩtambio na kũhĩmbĩrio matũũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri no ũkorwo ũgĩthiĩ haraya harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ werũgamia na wehũnia na irio ciaguo mwene. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Olmoran gĩcigo mbunge kĩa Laikipia rũgongo kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Thengiũ mũno makĩria wa Ng'ombe wa Maina, nĩ twagĩkĩona kũrĩa ũragĩkĩrĩ kiumia kĩgima ngakĩhoka kondo gakĩinũka kaihũrĩte. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa riboti icio kuma kaunti ya Laikipia, kaunti ya Baringo ũndũ ũmwe na kaunti ya Naikuru. Ngakĩhoka rĩu nĩ ũgĩcokete na mũciĩ kũrĩa gwa kaunti-inĩ ya Naikuru, na kwa ihinda rĩrĩ nĩtũgwĩkĩra gatithio oro rĩngĩ mohoro maitũ, na nĩtũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ. Ndũkae gũthiĩ haraya, nĩtũracokereria.